Atani mahegethimi makuhere hagira mavati maku o haria uri thiini wa Kenya yothe na gutikorwo na marĩhi mangĩ ma transport wabagie kwirohia thĩinĩ wa ihiririe muno ngapana maundu macio gutikire no korwo kiriha 50% deposit na icio ingĩ makinyia mavati ukorwo kimariha ho kana ukorwo kimariha rio na gutire na kambuni ingĩ ngwicirio na NOA ingĩkuhe utungata ta uyu ningi no urihe na installment nginya ukarikia na warikia makurehere mavati oro gwaku mahurira thimu kuri 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire email ini yao kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Okay, tukiuma mwena ucio atwambe tuhiuke kuria riu matura-ini nigetha tukorwo tukinyitana na andiki aitu Wanjikũ ari kuria mwena wa Kiambu ni ambite hema ndirenda tukorwo tugithie ku mwena ucio nigetha akorwo agitumenyithia maria atuhaririirie araraniria na atongoria makanitha ondo mwena aciari kumurika maundu ma njuragano makiria cia kifamily na iri ikoretwo ciakiriria mwena ucio na nginya bururi wi wothe ndimunengereria mwaro na nigetha akorwo agitumenyithia makiria cigie ndeto ino. Wanjikũ mwihoko wakwa ni ati wi thayo ni iranyamukira na njira iria kiagiriire kunengereria mwaro nigetha ugitumenyithie maria murakimurika rucini rwa umuthi. Thegio muno Maina wa Kihumo nie ndi mwega na Kiambu tutire na uru no turathie na mbere na kugariura maria maregariura na hihi umuthi otogwo wauga tugukorwo tukimurika maundu maria makoretwo makihanika makiria njuragano cia kimucii na iria thiku ici ironekana kuhana igitabanio ni mbeu njithi na kaunti-ini ya Kiambu ni kumwe kwagwo kuria turigite ta ciumia igiri hetuku ni gukoretwo na ciiko ta icio citiganite maita meri matatu na hihi tugikorwo tukiraniria na amwe ya atongoria makanitha matwire hihi murugamo wa kanitha wegie maundu maria makoretwo makihanika na makiria njuragano murugamo wa kanitha ni uriku hihi no ambie na ritwa riaku no twire wiu. Njitagwo Archbishop Maina wa Gaithuru na njitagwo Archbishop Maina wa Gaithuru na no njuge ati kanitha ona ni makite muno tondu gwiciria kiambiriria ni ati andu ni marege guthie kanitha makiria mbeu njithi matithia kanitha na maita maingi makoragwo makiona thinema matakuruta mundu ukumarora makona thinema cia njuragano makona thinema citari na mutugo mwega no njuge ni uhaguku wa mutugo witu uria muciari okaga tene na ni haria tugire ati thingira ni wateirwo muciari ni athiaga tene mwana ni tegwo thingira wa kahii akaririo na urarona anake ya nini magiika ni kuona maundu ma githungu maria marekwo mabururi mangi na magecia no magerie tondu ndekinya maundu ciana igeka maundu maingi no ingiuria aciari ni ati magie na ngerero na muciari akorwo ndu wa ciana ciake agaciariria agacira ura ciagirwo ni gwika tondu ciana cingia kuheo kuonio mutugo ni kuregenyukaga na mwana aregenyuka uhoro ucio wako wina thina muingi muno makiria na nikio na ciana icio iti na thithi ni kuona ndu ta haria karura ure mwana keroragire andu akoraga family yao yothe na akagwa na aria nyina acio marari cukuru onao ni angira moragire mwana ta ucio ni kuoneka akwenda gutarwo kimeciria ona thie njera arumirirwo na ningi agerio ndakaume ndagakire hau tondu yagirwo ni kuhiteta na kiraiganjo na riu ciana citu ni ikirite iganjo na makiria ciari arume matithia mucii tene matiko mekioneria kiega muciari ona yauka na njohi akambire kunywera mucii muciari na weka maundu matai na ngerero na nikio turanyita tukona andu aciari manyitirwo mena gika maundu mena thithi na mena magigi. Hihi kanitha ina itemi ria kunyita hari ureri-ini wa ciana? Tondu riu ko aciana icio no cietekere guka kanitha-ini ni iguthomithio mitugo miega ni iguthomithio mitugo miega toria wakina mwathani Jesu ithomithio mitugo wa kuoneka wa kugia na ngerero mutugo tai na magigi na makionio wega bata wa muoyo wa mundu na monio muoyo wa mundu uko moko-ini ma Ngai na no Ngai wiki mwenye wagio ni kuruta mundu muoyo kana ko matuko ma mundu mathira guku thi koguo ni kanitha na itemi nene no ningi no nginya na waciari monererie ciana uria magwika tondu magi mugatiri ruta mwana uria njira ya kugerera na ona neneha ndakoima njira-ini iyo koguo mena gitumi tondu tene ndonaga maitu agiuka na Bible tugathoma kiroko-ini twathoma Bible iyo agagituonia mutugo mwega wa Biblia na ningi kuona undu ungi ningi kana ni gwika na andu magicokere mutugo-ini wao tondu mutugo witu wari na njira njega ria mwana wa mwiritu etagwo ni nyina agetwo ni tatawe
akaririo akero no wakinya handu haigana ona tondu kiona na kwina ciana nyingi cia tuitu cina mahuci nini tondu itiaragirio akerwo riu ni waumia nyondo kana riu uguo ni kuga atia riu no uma tuthetha ndugu na riu agakirwo riu uri kuhana uguo ri mune aringaga nguo nikiona andu aituma ciana cia iretu citu igithii kinya ire njaga igithii kinya itari na undu icindeka riu koguo ngwiciria ni wega ntwagirirwo ni aciari macokie ruwi mukaro na ni aciari mena jukumu iyo na kanitha ina jukumu ya kwira ciana hei ciana kanitha-ini tucithomithie wega wa Ngai na ciaga na wega wa Ngai guti hindi ireka maundu matai na ngerero. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV hingeraniria na amwe aciari manjire hihi no wagire nguhiriria unjire wambie na ritwa ria kunjire no wagirirwo kuorotwo thiini wa maundu maria makoretwo magithie na mbere. Okay, ni wega njitagwo Wanja na ngeria handu ha aciari ingiuga aciari no tubirite in one way or another no tucokererie ona gwi guthuku twaririe ciana tugaikara na ciana citu tukamahe ihinda na kwenda kumenya mwana waku ri ndira mutari nake ekaga atia kuria athomaga ri mitugo yake uria ikoragwo ukageria kumurumirira na makiria ma muno tumatware nyumba ya Ngai tondu no kuo kwega. Njitikiria njarie na muciari wa mwisho anjire ambia na ritwa ria kunjire ni maundu mariku aciari kana kanitha na thirikari magirwo gwika niguo hi kurunga mbeu njithi tutige kuona maundu maria marani. Thengio Wanjikũ nĩ ndeto ĩrabatara gũkorwo ĩgĩikarirwo thĩ ona ĩkorwo ĩkĩrung'wo wega na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩhukia mĩtugo ta ĩyo na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩhutĩtie bũrũri wĩ wothe to Kiambu tu bũrũri wĩ wothe na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria ciĩgiĩ riboti ĩyo mohoro-inĩ maitũ marĩa makĩrũmĩrĩire. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa Wang'ombe wa Maina nake akĩambĩte hema akorwo agĩtũmenyithia maũndũ merĩ matatũ araranĩria na gĩkundi kĩa atumia a ndigwa kuma Naikuru ciĩgiĩ ihoya rĩao kũrĩ thirikari. Reke tũkorwo tũkĩigua rĩtana rĩao nĩ rĩrĩkũ rĩrĩ marongoreirie kana merekeirie kũrĩ thirikari. Wang'ombe wa Maina ngũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro. Thengio muno Maina Kihumo na kuma mwena ucio wa studio county ino ya Naikuru aria turaraniria nao tore warikia gwitemera mwiroreri wa Kameme TV ni gikundi gia atumia ndigwa kana atumia ndigwa indi wingi Maina na mieke ya mawira kana mieke iri aiko igithukirwo atumia oro ndomwe na mbeu njithi tukenda kumenya maria mari namo ihinda-ini ri makoma gitumenyithia hindumiria mari nao indi na njira na ihenya tikira kugeintana na muikari gite wa kokirugamiro ro tu haha ukianjiri tu na ritwa ria kuno ukimenyithia niki gikimuretia ta atumia na makiri gikundi giki gia kando kia atumia ndigwa niki gikimuretia kuma kuri thirikari ukianjiria na ritwa kama ritwa njitagwo Susan Wanjikũ Macithi ndari former councillor na undu uyu tuonete ni kaba twanirire tondu ni twagaga area iragwo 30% ya women na ya youth riu nithwe ni kuria turoria tondu ni our right na ni tuonete twagera njira iyo ni tuguteithia ciana citu to mutumia niwe riu wina maundu mothe atumia aingi ona ni andigwa matire athuri na atumia acio ri ni marerigwo nikio amwe marathie kuruga macanga maoragage ciana cithomage mitugo miuru no ni ndirenda kampani no ni tuguthie kumaruta nginya kuria mari na tukarora ciana iria itathiete cukuru tukera mutumia ucio atware ciana cukuru. Ni mukite hamwe kuno ndu muganite mugoka hamwe na ni mugerete kuingira mawabici-ini na macokio kuma wabici-ini cigwetha hihi mieke ya mawira kana ona kandarathi ikoretwo ihana ate ikoretwo ihinda rihana ha mawira ri ni tugeretie kuingira no na twageria kuingira kwi mihinga mingi muno tondu he kiria gitagio niguo we oheo wira ithwe tutikinyete kiwango kiu ithwe turenda wira tukuruta tuone ni twaruta jasho itu tuheo kiria tukuheo no riu maheaga andu aria o atongu aria mehotete to ni mena mbeca cia gwika ati no ni turenda tugagiukira ri turi atumia twetereire tukiragwo ni tunogire we are tired. Yes. Ritana riaku kuri thirikari cia county undu mona ona thirikari nene ri kuhinda-ini ri haria turoiga ri tukionekana ni tukoretwo siasa-ini muno na twarikia siasa twetereire guka kurorwo ri niguo ona tugathie kuria ri gutire mundu ukoragwo na interest na ithwe wira witu ni hindi twaruta siasa twarikia mutumia na mwana na muyuthi ni athie gutuika wa kunywa canga riu ona roya ciringi ria araheo ya kuhenereria agacoka canga-ini ciana ni ciathukire nginya mwana muthomu nginya utari muthomu ndungimamenya turenda tucenjie na ni tuguthie nginya macinani tariria muteti uria urenda giturwa nenda kuhuthira atumia na mbeu njithi hindi-ini turaingira
Mundu ucio urenda kuhuthira muyuthi na mutumia tondu ndiraiguire amwe makiuga tito ni ndimethete ithuĩ tũrathiĩ kũrĩa kwĩ mbeca andu akwa utarutite thigino yaku mbeca icio waheo witagirira miaka 5 mundu ucio agikoima na weri wahuthirwo na waheo icio handout andu macio na tucenjie bururi itu toria president witu arenda tucenjie completely niguo mbeca igie bururi na tuhote kugia na mbeca. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu gwitwo Maina Kihumo ni tuko tukirana na atumia na njira nyanda ku ni ona ni gikundi gia atumia marikitie gwikinyia andu hana marakorwo makiuga ihinda ni rikinyite la gukinyia muthie na gwikira gaturumo kuhuthirwo gwa atumia ro ndumwe na mbeu njithe gwakinya ni uteti ritana ria urigiuka oriri uteti wa 2022 werekeire gukorwo kihiria kana ukinyita thinga thiini wa bururi makiuga ona thengi ona korwo no muingi wa bururi wa Kenya ni wikagie kura he bata na thengi ya kuhura uteti makoragwo mari mawira-ini aria maroka kumetha uthi kumateithia kuhura uteti mamakora mari mawira-ini editi gwakoraga mari andu matari no ndu mararuta wira macio ni motore na kuma kaunti ya Nakuru ihinda-ini njitikira ngongi gucokia monologi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo. Maina mwaro ni wako. Thank you muno makiria wa ng'ombe wa Maina ni wega ni tondu uguo akorwo githutemera mwena ucio na ni ndehoka ritana ria atumia acio ni ria korwo rigikiguika tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wake arie nake aramurika ciĩgie urimi wa njuki urimi uria wahĩmbĩirio kuma matuko ma tene no riu no arĩmi anini matigarĩte magĩthingata ũrĩmi ũyũ. Wainaina wake arie ngũnyita ũgeni nĩgetha ũgĩtwĩre harĩa ũragĩtwarĩria ũkĩrĩ na rĩngĩ tũkĩmenya maciaro kana mawega ama ũrĩmi wa njũkĩ no ũthararĩtio nĩkĩ. Mwaro nĩ waku kuma Kirinyaga. Thengiũ mũno Maina Kihumo kuma itũra-inĩ rĩa Kĩaritha gũkũ nĩ Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na toguo wagĩkorwo gĩgĩtarĩria matukũ-inĩ ma tene kana mĩaka ya tene twagĩkoraga tũkĩrĩ anini o mũgũnda wagĩkoraga ũkĩihũire mĩatũ mĩingĩ kuona atĩ athuri arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ makĩrĩmaga ũkĩ kana njũkĩ na njĩra nene mũno no mũthĩ ũyũ tũgĩcerete kwa mũthuri ũgwĩtwo Mũtuota na nĩwe tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nake akoretwo we agĩkĩigĩte njũkĩ mũgũnda-inĩ wake na ũcio nĩguo ũkoragwo wĩ wĩra wake hĩndĩ ciothe na hau nĩho onaga kana kĩndũ kĩrĩa agĩkoragwo kĩrũgamĩrĩra nakĩo. Mr. Mũtuota ngũkwenda tũkĩaranĩrie nawe na ihenya na hiyo gĩtwĩre ũrĩmi ũyũ wa njũkĩ wambĩrĩria nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo ũhĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ wa njũkĩ? Kĩndũ kĩa mbere andũ a gũkũ gwitũ Kirinyaga na family itũ nginya guka wakwa nginya baba wakwa ona niĩ tũtũraga tũigaga njũkĩ. Ũndũ ũyũ nĩ wa kĩũndũire andũ a tene matũraga maigaga njũkĩ na ũkĩ ũcio nĩguo warugaga nginya njohi na nĩguo watũma nginya andũ makĩhikania mũndũ no nginya angĩarugaga njohi ona mũgũnda mũndũ nĩ angĩagũraga na ũkĩ. Koguo ũrĩithi wa njũkĩ ũtũrĩte wĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtũrĩre wa Ũgĩkũyũ na noguo thiĩte na mbere. Na wa kerĩ niĩ thomeire gĩthomo kĩa ũngirigaca na ũkĩ nĩ irio na wĩra wa gĩthomo kĩu kĩa ũngirigaca gĩkoniĩ maũndũ ma ũrĩa andũ mangĩthondeka irio cia gwĩtũria nacio. Na rĩu gũkũ gwitũ niĩ ndakorire baba wakwa ena mĩatũ arĩ na mĩatũ 6 agũrĩte kuma Nairobi na niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere ndagimara nĩ twathũaga nake na ngĩthiĩ ngĩthoma gĩthomo kĩa ũngirigaca ngĩthoma ũhoro wa ũrĩithi wa njũkĩ ngĩruta wĩra na department ya livestock na rĩrĩa ndagĩkũrire ndacoka gũkũ mũciĩ ndathire na mbere kũrĩithia njũkĩ na gũthondekera andũ mĩatũ. Gũkũ gwitũ ndĩna mĩatũ haha ĩno ta ĩrĩ haha thutha ndĩna ĩngĩ na kũrĩa kĩanda ndĩna makĩria ma mĩatũ 8 na mĩatũ ĩno rĩ nĩ ĩheaga hakuhĩ makĩria ma kiro ona akorwo nĩ kiro 100 rĩa kĩndũ na akorwo nĩ gũthondekera andũ mĩatũ gũkũ gwakwa nĩ mathondekaga mĩatũ nĩ thondekagĩra andũ mĩatũ andũ a gũkũ gwitũ Kirinyaga handũ ha gũkoragwo marathondekerwo mathandũkũ ũguo matarĩ na makũrĩa rĩ nĩ thondekagĩra mĩatũ andũ thondekagĩra andũ mĩatũ mĩega handũ ha gũthiĩ kũgĩra mĩatũ Nairobi. Hihi Mũtuota he hĩndĩ mũndũ rĩngĩ tũgĩkĩrĩkĩrĩria hihi he hĩndĩ andũ magĩkoragwo magĩkĩona ũrĩmi ũyũ wa njũkĩ ũtagĩkorwo ũgĩcokia mbeca mũhuko na ningĩ nĩ ta ũrĩmi mũndũ atangĩkĩhoka hihi nĩkĩ kĩrabatara mũndũ nĩ arabatania gũgĩkorwo atĩ akĩrĩ na mũgũnda mũnene arabatania gũgĩkorwo akĩrĩ na mbeca iria nyingĩ nĩguo ambĩrĩrie ũrĩmi ũyũ? Reke ngũhe ũhoro ũkĩ wĩ mbeca kiro ĩmwe ya ũkĩ gũkũ gwitũ ndamĩgetha gũkũ andũ magĩraga ũkĩ gũkũ na ciringi 800 kana na ngiri kiro ĩmwe na mwatũ ũmwe no ũhe nginya kiro tari mwatũ ũrĩa wĩ harĩa thutha nĩ ũkũhe kiro 30 na gĩkorwo ndendia ciringi 800 kana ngiri kiro ĩmwe rĩ githĩ ti mbeca nyingĩ?
ukona hi mwatu muni urakuhe 30,000 wa keri mwatu kana njuki itikoragwo ikiria kundu kunene mugunda tariu no uko ige 220 kuota ya eka na njuki ndiri muhaka koguo uriithi wa njuki ndugia mundu ndukiragia tariu uriithie ng'ombe ndugiragia ukurie irio iria ingi tariu guku gwako ni urona ni marigo maya ni makorofia kwanza njuki ni cieka ni iruta wira muno mwega muno wa gufertilize na kiro kira kiuma miti-ini nikio njuki ithondeka uki nakio mundu ona ringi agetha uki akona ta mbeca cia kuiya koguo no njire andu othe a guku gwitu andu a Central Province kuria kuothe gukoragwo na ithaka maige uriithi wa njuki na wa keri maiga njuki marekererie miti ire ya kinduire na mahande miti ya kinduire nigetha gukona riera riega na njuki citu cione kindu gia gwika ati no ndu uyu hihi mundu ahota kuona tari itheru ni undu wa bata na ni undu mundu egunaga naguo tanie ni ndurite miaka 10 tutago wira wa njuki na akiona tikire na uru eni ani cio thomithitie ciana ciakwa nacio eni thengi muno Mr. Mututa Kihumo ni wakiigua kiro mwe ya njuki ni ciringi 1,000 na ndahura ithabu ndona ta ingicenjia kothi oro hanini no kireke ngithie na mbere na gukiaria na ni wakiigua ati nduragibatara gugikorwo wina mbeca nyingi ndurabatara gukorwo wina mugunda munene igugikorwo gikirithia njuki ni urimi Mr. Mututa twakiaraniria nake turakiona hihi ni agikoretwo akiuhimbeirie na njira nene no akigua nginya ciana ciake kuma kwirugamia na guthomithia ciana athomithitie na uhoro uyu wa kurithia njuki na gukigetha uki kuma guku itura-ini ria Kiaritha rugano no tugikirumanira naruo na tugiko tugikimenyithia mwirori wa Kameme TV mathaini ma hwaini uhoro wigie urithia wa njuki no ria gikorwo ikirithia njuki hiya gikorwo gikiona uki ari njira ya kuhura biacara kuma itura-ini ria Kiaritha kaunti-ini ya Kirinyaga gucokie mwena waku wa studio Maina Kihumo ni njitagwo Wainaina wa Kiarie Egi muno makiria Wainaina wa Kiarie ni tondu wa gutuhe umenyo ucio ndaigwa muthuri ucio arauga ati mundu onaga mbeca akona tari kuyaiyite ni wega andu makihimbiria urimi wothe tuige kuria kaunti-ini ya Mambatha guku ndegwa Gathungo aratumenyithia ati muikariri giti wa kiama kia Ngema mwena ucio ani aroria muingi ukorwo githingatithia na kinyi miario ria iriga ukorwo ikiario ni mutongoria wa bururi hihi niki morotereirie areke tunegererie ndegwa nigetha akorwo tutereva mwena ucio ndegwa mwaro ni waku Thengio muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na thiini wa Ndurumeni tumuthenya wa umuthi turamurikithia athuri a kiama kia Ngema mwena wa Gicua-ini kuria maruhitie na makagathiriria miario ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta iria eriga kwaria makiuga ati muingi wa bururi ni wagiriirwo thingatithie miario ino na kinyi kuona ati ni miario irari ya bata ni miario ironeka gukorwo iri ya kiguni kuona ati mutongoria wa bururi ni arongoreirie gutigirira ati bururi uyu ni wacokanirira na andu ni maikara na thayo ona uthii wa na mbere ni wagacirithio na njira igwete na niguo tukorwo tugitauko uhoro uyu na kinyi na hihi matwire haria marongoreirie na haria morotete ni ngwenda tunyitanire na muikariri giti wa kiama giki kia Ngema mwena wa Mombatha niwe bwana Waithaka akorwo hihi agitwira muthuri ungikorwo no guhoe no ukuhiriria aha ndagika nini tu ukorwo gitwira hihi ukunjirite ni mukoretwo mukenete muno hihi miario ya mutongoria wa bururi ni hamorotete na mugakenio niho makiria ni ngatho ndegwa Gathungu gukuria twambe tukeithanie ngeithi cia mwaka mweru au no urariganirwo muno na tukeithie Maina Kihumo wari kuria studio na tumwire ni ati ithue turi Ngema ya Gicua-ini kana diaspora ni tumeraga muno ario na ari aithe witu aria mari kuria gicigo gia gatagati magatucakayagira muno ni tondu ithuĩ tukoragwo twi icigo iria cietagwo hotspot kana icigo iria cigikorwo no gwati hindi iria andu mataraiguana kana riria kwagia njukaniriro ya nduriri tugakimwira atiriri mugathe Uhuru wa Kenyatta araririe ciugo njega muno uria onire ni wega nduriri ciothe thiini wa bururi wa Kenya cikaranagia hamwe tugakimucokeria ngatho tondu ithuĩ tuwi ati umuthi uyu ona bengi ungiathire bengi tamu yao ya mbere wakoraga mundu witagwo Kamau na Njoroge ekira baji ya wira no amikurumanirie ni undu ritwa Kamau na Njoroge ritenda kuoneka tugakiuria atiriri
atongoria maraugiriria makiuga tutikwenda uhoro wa mundu muna tutikwenda uhoro wa mundu muna ungirora ndurire igiri thiini wa Kenya Mujaruo na Mugikuyu gutiri handu matari wathie o tauni ciothe ni wonaga kwina Kisumu ndogo kwina Kisumu ndogo tariu guku Mombasa county ciothe gutiri handu hatari Kisumu ndogo na gutiri handu hatari Kikuyu center mukwenda tuikare tuhugukaneire ithui kuria twathie kumatha tugakoragwo ati gutiri mundu wina uhoro na ithui na andu othe ni maratwikwa ndiramuhoya atiriri andu a gicigo gitu gia gatagati kirima na gema yothe ire diaspora rekei tunyite mwathe Uhuru wa Kenyatta mbaru BBI yukite guteithia muno mundu wa Mount Kenya ona ti ndurire ingi na agikorwo ndurire ingi ni kunyita mbaru inyue muhingicwo kana muhenio ni atongoria aria mahunite ithui turakimwira tutihunite tutire turarikia rekei twethere ciana citu rekei tukindire uhoro wa mugathe Uhuru wa Kenyatta uria arenda na BBI na ni tucoketie ngatho makiria na tugacokeria mugathe Uhuru wa Kenyatta ngatho ni gutunyitania ithuothe na nima ona twathie riu kwi gavana twathie kuri u ithuothe ni tuiguaga tuiganeire. Thengio muno ni kwaraniria haha Kameme TV na no tuguthie na mbere na kumurika uhoro uyu no ni undu wa mathaa tugutigira hau ni tuguthie na mbere na kwira mwiroreri wa Kameme miario yanyu uria murathie na mbere na kwaria. Maina Kihumo ucio ni muikariri giti wa kiama kia Gema mwena wa Mombasa agithie na mbere na kwira muingi wa bururi witikire kunyitana o hamwe na kunyitirira mutongoria wa bururi hari itanya riake ria gutigirira ati bururi ni wagia na thayo. Kuma mwena wa Gicũa-inĩ ritwa riakwa ni Ndegwa Gathũngũ njokie mwaro kuri we Maina Kihumo wi kuu studio. Ndegwa otoguo akorwo gikiuga ni mathayo ni kindu kia bata na mundu no eke uria wothe angika nigetha akorwo akiucaria. Tukiuma Gicũa-inĩ tukorwo tukiuga kuria mwena wa Murang'a nigetha tukorwo tukinyitana na Wambui wa Mwangi anake aragitumenyithia cigi uria mathukuru ma kuria Gatanga mathiite na mbere gukorwo makigunika na turebeko twa maniuru imwe kwa imwe tukorwo tukihuka nginya Murang'a. Wambui wa Mwangi kwerwo atia Murang'a mwatukiria yake Murang'a mundu gwitwo Maina Kihumo twamukiria thayo guku no thumbi na ruhuho na tutianangite ni turairio mwaki na ta uguo woiga turi gicigo kia ubunge gia Gatanga o guku kaunti-ini ya Murang'a na tukite guku ni tondu mathukuru ma muthingi mothe maria thiini wa gicigo kia ubunge gia Gatanga ni maragunika na turebeko twa maniuru na kanua na kindu tugwita sanitizers no sanitizer igukorwo ikiheo arutani peke yao ni tondu ministry ya githomo ni irega kuruta mwerekera na ikauga ati sanitizers itifati gukorwo cikiheo arutwo ni undu wa maundu matiganite maraita gutinda ngitariria na ndirenda gutariria mamwe ma mathina maria makoretwo na aciari riria magukorwo makiaga turebeko twa maniuru tunyitanire na muciari umwe wi haha karibu sana na njira nguhi guku ni gwa Kameme TV rugamira haha ritwa riaku no twire hi mathina maria murahitukira ta aciari gukorwo mutakwena turebeko twa maniuru na kanua na riu ni mukionete mundu kumutuga karibu. Maretwa makwa ni Joseph Kaguwa Muheria na niturakana muno ni wakiri gutuhe sanitizers na mask tondu thiini wa cukuru citu cia primary ni urathi wakorwo na muciari utangi afford kwigurira mask kurikana mathina maria mekuo koguo wakiri kuringwo ni tha citu cia gututeithia ni undu turakanira muno na Ngai amurathime muno makiria ni tukanete muno. Haya handu-ini ha wakiri muriu uka mundu gwitwo Ayubu na njira nguhi tondu mathaa maitu rero ni guthira marathira karibu sana ututaririe hihi uria mweciririe mwambiririe mutaratara uyu Ayubu kinya haha please na njira nguhi uhoro wigi mutaratara uyu wa turebeko twa maniuru na kanua. Njitagwo Ayubu Kinyanjui turutaga wira na wakiri Edward Muriu na wakiri Muriu ni aciririe uhoro wa Gatanga na Gatanga ni kuo kwao akiona Gatanga ikoragwo ngoro-ini yake akiona hinda riyo ya covid murimu wa pandemic aciari ni mahatiririkeire muno mathukuru makahatiririka matira ciana ungithie thukuru akora itire na mask sanitizer aciari matirahota kugura wakiria kihutio na akiringaringwo akiuga Gatanga to ni kuimite ni agucokia makinya na mucii oke guku Gatanga ahe mathukuru mothe ma primary school mathukuru 87 amahe mask na sanitizer nigetha ahote guteithiriria aciari thiini wa mahinda maya ma murimu wa covid-19 ukoretwo rituhiria aciari muno. Ni wega muno cio ni Ayub ungirona thutha wakwa Maina Kihumo ni ukuona ici nicio irebeko cia maniuru na kanua ira igutwarwo macukuru-ini ni mathukuru 87 ma muthingi maria mari thiini wa gicigo kia ubunge gia Gatanga na ciraheanwo toguo wataririo ni Ayub ni muthuri ugwitwo wakiri
Edward Muriu ni mwana wa guku Gatanga, ciareirwo Gatanga na akoretwo akiruta wira wa wakiri na ni mundu ukoretwo akirora Gatanga na ritho ria tha. Na ni ngatho nyingi muno kuri wakiri Muriu ona kuma kuri aciari kuona ati aciari aingi ni makoretwo makiremwo ni kugura turembeko twa maniuro na kanua ni tondu o cukuru irerwo mwana agathie na turembeko twiri kana tutatu o muthenya. Handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thagio muno makiria wa boy ni wega muno mundu ucio ni aruta wira mwega muno kauguo mwire akinyirio ro hau nigetha akorwo agigiteithia andu aria magikurite hamwe nao kana ciana ciao. Haya tukiuma kuria Murang'a County tuhiuge kuria Uasin Gishu kuria na kundu riri itiganite ciuritio gukorwo igituria urumwe riri uteti uthiete na mbere na guceca guko bururi-ini. Ndanwanga ngunengererie mwaro nigetha ukorwo gitutemera makiria megie miario ino o undu umwe na ritana ria urumwe kuma mwena ucio Uasin Gishu. Muna de county no ya Uasin Gishu na ni mutugo korogwo wiho ati o hindi riri kura kuhiririo kona andu ni mohete mirigo magithie kundu gutigaine ukona tumetha thiine wa bathi cia guthie muno miana ya Western tutamenya ngikorogwo kirudina Trocadero tondu ni muikari wa guku hote gutwira niki gitumaga andu maumagare riria kura iranjĩria kuhuru Trocadero tatwire mutugo uyu ri niki utumaga andu wone tumetha tohuo ngari-ini o riri kura ya kuhiriria kuhuru. Thengio muno Kameme TV ni Njoroge wa Trocadero na nie maundu manyonaga ta marehagwo no tension ni gitension kiho githondekagwo ni wana siasa tondu hinde kwina gitension kiu ni mahotaga gwika maundu ma uria mekwenda na makahota gucoka ite-ini tondu mangia kurehe yani gitension kiu ite-ini icio maikarira matingicoka na tatha icio kundarora tondu wa maithotu wa ruthiomire hena ithatu cirehete tension muno. Hena uhoro wa handshake, hena uhoro wa BBI na uhoro wa 2022. Maundu macio ndamarora ngona undu ucio maundu macio mangia kurorwo no baciriri ona hindi andu no magakua ite na aria angi no makainukia atumia na ciana nigetha mathi mahurire kura na kugicagi no ndu no ni no atongoria ato no marehaga mangia kurehe kiundu giki ona taru na tension no na yukite thiku ici mararuma na mathiko-ini nikuo kuraririo maundu maya riu ukarigo turorete ku tondu riu ti kwega na ni miana yeri gutira ati murengo mwega o andu marathukiria mwena wao nigetha magacoka ite-ini tondu mangia kurehe kiundu kiu gitension kiu mamati gacoka ite-ini icio mena cio koguo 2022 na gukarehe thina tondu wa kiundu kiu no gubacirirwo muno ni undu wa kahinda nuthu ndagika utwire ni ona ta mutugo uyu uguthira 2022 tondu andu ni makorotwo magitha maginya thaa ici. Hamarito makwa njitagwo Sami Njuguna. Mutugo uyu no uthie na mbere na no wage guthie na mbere undu uguthiania na mbere kuringana na uria siasa cia mwaka uyu ciguthakwo. Kungithakwo siasa njuru andu no makoya mirigo no kungiaga guthakwo siasa njuru andu ni meguikarania na thayo. Ni tuonete guku kwina thayo kuma 2013 nginya ihinda-ini riri no twende kugia na thayo ta uguo. Ni sawa ni waigwira nie ndiragithama na ndirakioha mirigo gukorwo ndio guku ngimurehera mohoro maya kuma county no ya Uasin Gishu ngimucokia studio. Anga ni wega andu makorwo makihimbiria urumwe imwe kwa imwe tukorwo tukiuga kuria kaunti-ini ya Nyeri tunyitane na Wahu wa Ngugi nake araraniria na ndagitari iguru rigie maundu megie meciria. Wahu ngunengererie mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia ni mariku maya urenda ukorwo gitutemera. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa meciria na nĩkĩo ndĩ thibitarĩ-inĩ kana ndĩ college-inĩ ya Outspan kwa ndĩrenda kũnyitanĩra na mũrutani wa gũkũ ũrĩa ũthomeire na agakorwo ataũkĩtwo maũndũ megiĩ mũrimũ wa meciria na ĩkorwo ĩgĩtwĩra maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũkoretwo na njũragano kũndũ gũtiganĩte na maũndũ maya mothe marakorwo makĩhutania na mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩa ũguo andũ nĩ makoretwo magĩkĩruta muoyo gũgĩtuĩka atĩ nĩ ũndũ wa ukorwo mari na depression. Ndenda kwaraniria na mwalimu wi haha utatuambia majina yako alafu tuambie pengine mtu ujuaje ako na depression na ngewefika hadi kufanya mambo zenye watu hata waelewi inakuanga imefika stage kama gani? Okay, thank you very much Wahu. Kwa majina naitwa Mercy Wachira. Na mimi ni mwalimu wa saikolojia hapa Outspan Medical College. Depression na mambo ya mental illness imekuwa ikiongezeka huku Kenya. Na
kuna vitu vingi ambavyo vinafanya watu wapate depression huku Kenya. Na kwanza for the last 2 weeks especially tumeona mambo mingi ya mental illness Kenya ikianza kuebuka kila mahali. Like for example venye unasema watu young kujiua ama the youth wanajiua sana. Unapata pia youth wanauana ama wanaenda wanaua wazazi wao. Ni vitu vingi vinaweza cause watu wapate this kind of issues. Na sana sana depression and stress ndizo ni kama zimekuwa on the increase huku Kenya. Na swali lako ni ati mtu anaweza aje jua kuna depression? Depression tunaitanga major depressive disorder according to njia yetu ya kudiagnose ambayo tunatumianga kitabu ambacho kinaitwa DSM ama Diagnostic Statistical Manual for Mental Disorder volume 5 ndio tunatumia saa hizi. Na ina explain depression kama a depressive or a mood disorder ambayo mtu sana sana anasikianga for the past 2 weeks kwa kila siku unakuanga na several symptoms. Na ile muhimu kabisa ni mbili, kuna mbili muhimu kabisa. Ya kwanza ni ati unasikia ni kama uko helpless, hopeless kabisa. Unasikia ni kama maisha imefika mwisho na hakuna solution yoyote kwa shida zako zote. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili pia ni unasikia ni kama Wonderful. Ni rugano rwegana ngukishia ni mekuheoka mweke kage kana kirwo thiini wa kindu gitagwo Facebook live na nigetha andu mathie na mbere na kumenya uhoro wa depression. Ni kireka ria kuheana muhotani wa shiringi kimanji kage shiringi 20,000 na ndirakwira uthie na mbere na guthaka na ni kama namna hii. Ugathie thiini wa M-Pesa pay bill, ugathie thiini wa M-Pesa pay bill ukandika na beno 800 8383 ateke M-Pesa pay bill 800 8383 dothio ndweki ogwo right now na computer no iratara 883 ucoke uthie hau the ikurie account name wandike Jaza ucoke utume tigiti wa shiringi only 100 shillings na nigetha ngunegererie kimanje kagia shiringi 20,000 ne mushindi kana ni muhotani wa mwisho. Imagine mundu arokira shiringi 20 na igana. Ai wewe Ngugi. Wagesi. Ai, kaiwe ukirire na mguga ni mtu wangu. Katare mahoya. Giri twandi. Ndakela bulo. Ndeke wekaga na wikaraga ku. Ali ndagia tindo twathiti guku Nairobi. No kugiginyana. Wambiriirie guthaka ri? Orucine. Orucine? Nyambiriirie nawe so. Wena mwana wa Kihumo. Wonderful. Urabanga gwika atia na kibao kiuane ohua? Riu no kuongera tu stoko nĩ biacara irathiĩte thĩ hanini. Nĩguo. Riu ndakiuga ngerie ndacokia ngatho mũno. Ũgwĩciragia nĩ kĩa maheni? Ndiwĩtĩkagia ndatinda ngĩhoya. Mwathani akũrathime na ũthiĩ na mbere na gũthaka Stephen Ngugi. Asante sana. Ndiramwĩrire nĩ oma gũtirĩ hĩndĩ tũngĩikara haha kwaca ndĩ haha mũhunjia mũnene ngũhenie. Koguo uthake na nigetha uihotanire. Thank you. Aya uthake na nigetha wihotanire thiini wa Jaza tukorwo tukirikiriria nginyagia rucio kwina kamweke ka mundu ungi uri ugakorwo kihotanira kimanji kagia shiringi 20,000 thaa 2 thaa 3 na thaa 4 nginyagia rucio njitagwo Gicua Kariuki Ngai wa muoyo kurathime na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Na nigeto maina kihumo mucera bare ya mutaye ndi wa Mwangi nake maina ni awa turokanire rucio na nigetha tuthie na mbere na ugiteretaga makiria.